nimakinyitire ciana ici haria tutaramenya kana ni kurutwo kana nio megukaga na haha ndiu hau tutiramenya niho ciana icio ikihuriirwo na mumahuri ndekumahuraga mahonoke ndekuhuraga mahonoke kuroneka ekwendaga kumoraga gwiciria matikakimenyeke no nau mauma uhoro-ini ucio na niho riu tukorire ti atumbuku na ndanegena haha ni kuga andu ni mangitwitire ithuothe ni tungiukire mathi makiuganagira mbu ona korwo ciana ni ihurirwo ri ni tungicihonokirie kana igakuire kwi ndagitari koguo njoki thakame kurite haria ninegenire muno haha ni tondu andu acio ni mangitwitire tonie tani ndinaigua ni kugirwo mbu ta ndagika 5 hindi iyo ni iria andu mekumagiria ni twendire kumenya inegene uri kumaga ku tuoka nginya haha tuoka ni tukorire airitu eri magwite thi umwe ni mukuo no cio ngene arahihia handu haha ni harigicirio ni andu makiria ma 100 no hatire mundu jirani ono mwe kumite turania niki giatuma andu aya mahurwo na hatire mundu ono mwe rauma mugunda ni ukoretwo na mathina maingi to ni ukoretwo na katero andu marekuira mugunda uyu matiri marwa na tirita mbere kuhura andu aya ni mamahurite makamaikia nginya rui to ndinama guku ni guthiete na njire tari njeka ningienda kuga njire thirikari atiriri angikorwo mugunda undu endeirio kire uragira guku ni tukwenda kumenya ki ni ndi muikari wa itura riri na ni ngwenda kuheana uira muthuri uyu mugunda uyu ni wake onoko ni endetie kuri andu matari mendeirio mugunda uyu mugunda-ini o tugicirira mugunda uyu no ihinda-ini riria muthee athire ri andu aya mathirio makiingihaga andu aria maciraga mbere ri magithi mongereire magitemera mugunda uyu githi airitu aya ona kono we ri to riu ni manji kuragwo ri to nie huriirwo kiroko ri thaa 3 cia muthenya ri ukunda unjire aya matigara ri o matikuragwo kae thirikari itangiko ina igiuka kunyita andu aya na njira iria magiru ni gwika mundu uria ungitatua uhoro ucio no tugire cibu to nu urugamirire matura mariku mba cibu no ungihota kumenya andu aya kuria maumite acio niguo twacirire nao na gugikinya handu tondu mahurire na nyina na above 70 years nie tondu ndi mundu wa Ngai na ndi muhonoku ngimarekera na riu thutha woguo tugirwo ni borithi ni OCS wa engineer police station agitwira tuthie to file eviction order nigetha thina uyu uthire na tugika taguo no thutha wa maundu macio o matura matuhuraga na ni kwa tuikite guku gutikana hutio kindu matikaneke undu nginya riria cirogathira o mathia magatema miti mageka maundu toguo murona matemete guku no ithue twathie o matemaga na matikoragwo na marua na matiekaga ati riu makoragwo tuite tondu ithue turi atumia na niguo maturaga moigaga o matiathagwo ni atumia na kwa gutiaragio ni atumia na riu makauga atumia matigayaga riu mathina maya mothe tuthinikaga tondu turi atumia tondu